Turate riu ningi ni ukunyitithania constituency ithatu ituike imwe ituike ningi bloated it won't work na ni tukurehe ngaiha nyingi muno hakuhi turehe haro we ngorwo uteithikagira Nairobi we umenye wathie gwitarirwo gicagi ona indo ciaku ugirage gicagi tondu ngiuma gwakwa ugatarirwo gicagi ucoke ukora raini ya basari gwakwa basari ndiheaga aria matarirwo gwakwa koguo ngorwo watarirwo gicagi uthongage kuo ukagira basari na mathina maku uturage kuu ona ni ndingitarirwo gicagi ngutarirwo guku tondu guku nikuo ngonoria kuria ndi koguo nie ngwenda kuga ati tarirwo kuria muri no we waigura andu akwa nyutha ri thio gatarirwo kuo na andu ni momiririe tu momiririe ruoro metikire matarwo tondu gutarwo ni right yaku. It is a democratic right, it is a constitutional right. Koguo itikira gutarwo nigetha watarwo ugikorwo wi thini wa list ni ati kungigayo kanyamu ukamenyekaga ukiri kuo na nigetha ugatumaga namba yaku ikiongerere uritu hari ugai wa indo.